mawakiri mwena ucio magicokeria ngatho Igoti Ikaru ni undu waria makoretwo magitereba mihango eno. Ririkane ni mihango irakorirwo igithie na mbere kwa ihinda ria thiku ithatu, na muthenya na majaji marakiheo thiku igiri mbere ya kuheana mwerekera uyu kana itua ria uria muthia muthenya wa umuthi. Na no twakorwo tukigwa nginya mawakiri amwe kuma mwena wa Kenya Kwanza. Twakorwo tukigwa wakiri munene uria urarũgamagĩrĩra William Ruto, Fred Ngatia, akirekereria mawoni make, na no tukuiguite ona wakiri kana uria wari munene wa watho hau kabere Githumu Igai ona Kenya akorwo akirekereria ndumiriri yake igimaine na uria majaji makorwo magitengemania kana makorwo makirekereria itua riao rikonainie na cira uyu, cira uria urakoretwo uri wa gutitia uhotani wa mundu gwitwo William Ruto uria wakorirwo agitagathwo ta muhotani wa githurano kiria giatabanirio tariki 9. Kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukinyitanira na ageni aitu, no ti ageni nigetha hihi makorwo magituteithiriria gukorwo tugitaukwo maria makorwo magithie na mbere thiini wa igoti. Twina wakiri Burumashua oro hamwe na Mwangi wa Rungu nigetha makorwo magitutariria mawoni mao megimaine na maria mothe makorwo magithie na mbere. Thengio muno makiria mundu gwitwo wakiri Burumashua hamwe na Mwangi wa Rungu ni undu wa guka muthenya wa umuthi. Ani ndiramenya ni mwakorwo magifuata maya mothe kumanagia na rucine ona kuma riria cira uyu wambiriirie. Ngwiciria kwari muthenya wa gatatu. Na ndiramenya tukwambiriria nawe wakiri Burumashua, mawoni maku ni mariku megimainie na itua riria riakorwo rikirekererio muthenya wa umuthi? Thank you very much. Kwa kuidia Kenyans ala maraturikiria for 7 counties ala me diaspora ni gukorwo tugikeraniria na be monya be jokie jigwe congratulation to the president elect William Ruto, of course, na running mate wake Rigathi Gachagua uria wikorwe deputy magituika sworn matire maratuika president na deputy until manyue muma uria magirwo gukorwo makinyuirio ni chief justice na registrar. Koguo ndimacokerie ngatho njuge it was a job well done, well executed. Na gwiciria andu aria mwendete siasa ta my younger brother haha it's actually in the classroom mekwenda mundu ucio akoretwo eka siasa miakena na akahota gukorwo consistent agetha resources. Koguo it's a job well done. Ungimu compare na competitor wake ugwetwo Raila Amolo Odinga, Martha Karua niwe makoretwo me siasa-ini miaka mingi muno. Raila has been in politics of 4 decades makire ma miaka 40. Koguo tucokie ngatho. Number 2, tucokerie igoti ria Supreme Court ngatho. It is a na bemwe unlike the 2017 ni umuthi kuma na unanimous decision majaji mole maiguiraniria na mundu gwetwo the chief justice ni ageria go simplify undu kinya wajiko kuria street ni ekuigwa guciria niwe andu aria mugaga hasora na mwetaga hasora andu aria makoragwo moimite Kenya Kwanza nigua tondu ciuria iria cioritio tondu ma reduce maundu maria mole mafairitwo todo kurari na petition na the petitions irali mugwanja ciuria kenda. Koguo ndi macokerie ngatho na bathiri njokerie the aduna malarite igoti ni particular petitioners ni 2008 2007 2008 andu mathire barabara makiuga matingiri magoti-ini na niwona ni maroigire ni ukurikana mundu etagwo the former archbishop wa South Africa deceased wetagwo Archbishop Tutu oigire Desmond Tutu oigire tutingigia na thayu tutari na kindu gitagwo truth. Number 2 tugie na justice na number 3 tugie na thayu. Koguo ona ni ngurikana kinya githurano kianirerwo kuri andu makanina mathire kwi mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na timu yake magithie kwi Ruto na timu yake magithie kwi Uhuru. No Raila ni ngurika kindu kimuigire kiuga kitombe tumenye truth na ni wega uguo twakirwo tondu ringi kuri andu marathiaga moigaga kuri ni cirairwo na njira nene muno. Koguo ni toigua decision ire yerwo. Koguo njokerie petitioners ona respondents ona aria matwaro igoti-ini maronire ni kwagirire na gucokia na magakorwo makiruta wira na gitio na mawakiri my fellow learned friends both senior and junior ni mararutire no igwa kinya magicokerio ngatho ni
nĩ mũndũ gwĩtwo the chief justice, the deputy chief justice, nĩ ũkorwo na decorum, nĩ ũria rĩmwe ũkaigua kũndũ mawakiri maraikanĩria ciugo nĩ mararumana, nĩ waigua nĩ mararutire wĩra mwega na maka-appreciatwo nĩ igoti, koguo tuge na finally Kenyans Wanjikũ nĩ gũkorwo patient nĩ hĩndĩ mbere ya gĩthurano-inĩ ona after gĩthurano nĩ akoretwo na thayũ, ũkaigua gũtirĩ na ngũĩ nene, ona tarĩu ndĩra expect gũkorwo kwĩna ngũĩ nene. Nĩ wega tũmenye Kenya is a young democracy, we are crawling, koguo no njokerie andũ arĩa othe mahuskĩte ngatho na inyuĩ mũno media, tondũ media mũngĩenda gwakĩrĩria mwaki nĩ mwakagĩrĩria, mũngĩenda kũrega gwĩka ũrĩa mwakorwo na inyuĩ nĩ mũkoretwo mwĩ very balanced, mwakorwo mũtirenderera mwena ũmwe, koguo njokie kana nĩ mainstream media ta inyuĩ nĩ andũ metagwo social media, gũtikĩaga kwĩra gũtĩ ciothe hingagia mbui, gũtingĩkĩaga andũ erĩ atatũ, no nĩ nguga I'm very happy for the whole process, na nĩ njũĩ nĩ twarani maũndũ maingĩ mũno as a country, ona our neighbors, the mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, ona global nĩ ndĩronire Kenya New York Times ĩkĩandĩka ũhoro wa matuality ya demokrasia ya gũkũ gwitũ. Thengio mũno makĩria. Wakiri wa Rungu, ndiramenya we wakua na njĩra ĩrĩkũ ũrĩa Igoti Ikaru rĩakorwo rĩgĩtengemania itua rĩao mũthenya wa ũmũthĩ, na o ũguo wakiri macio akorwo akĩgweta nĩ itua marokire hamwe majaji ya mũgwanja na marakinyanĩria itua rĩrĩ mũgarũ na ũrĩa tuanona hau kabere hihi. Wa mbere njoe kanya gaka kũgeithia a Kenya othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja icigĩrĩra cia Kenya, aikari a Mount Kenya arĩa nĩ aingĩ magũtũthikĩrĩria kana maratũthikĩrĩria na njĩra ya mwanya mũno aikaria kũrĩa kaunti ya Murang'a, na ndĩmere harĩ karibu harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na gĩũteti na mũno mũno kĩwatho. Na itua rĩa ũmũthĩ nĩ itua rĩnene mũno tondũ nĩ tuona kĩndũ tũreta the majesty of democratic system. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ twawambirie mweri 9 na ũhoro ũyũ twawambirie mweri 29 nginya mweri 6. Koguo nĩ tũkoretwo tũkiuma itĩna rĩmwe tũgathiĩ rĩrĩa rĩngĩ, twarĩ na itĩna rĩa campaign no party ya democracy itũ, twarĩ na itĩna rĩa gũikia kura kuma mweri 9 nginya ciatangĩthwo mweri 15, twarĩ na itĩna rĩa mũndũ wothe wĩna mateta kũringana na article 140 gũtwara igoti-inĩ, andũ maratwara, na twarĩ na itĩna rĩa cira gũthikĩrĩrio. Koguo matĩna maya mothe gũkorwo nĩ democracy ĩkoretwo ĩkĩonekana na gũkorwo atĩ nginya nĩ gũkoretwo na thayũ, nginya ũhoro wa ũmũthĩ ũrĩa gwatuo tũtirĩ twona handũ hothe hena gacagaca kana andũ gũikanĩria kana kũrũa. Ngwĩciria nĩ gũkũra kũnene mũno kwa democracy itũ. Wakĩrĩria atĩ twona itua rĩetĩkanio nĩ majaji othe mũgwanja ĩrĩa twĩtaga unanimous decision yathomwo nĩ jaji ũrĩa mũnene Madam Justice President wa Supreme Court, na tũronania o ũrĩa itua rĩrĩ rĩathomirwo onokorwo rĩa igoti rĩa mũtunga rĩarĩ rĩkuhĩ, at least rĩrĩ nĩ yarĩ very simplified na mũkenya wothe nĩ ahota ku understand. Yahana ta ũrĩa tũrarĩ na public portal atĩ andũ nĩ mara downloadaga form 34A. Koguo tuge nĩ gũkũra kwa democracy. Congratulations harĩ president elect na deputy president elect. Gwĩciria rĩu twĩna kiumia kĩmwe na mũthenya ũmwe mweri 13 mehĩtithio, na tũmere atĩ in a constitutional democracy it demands participation ya andũ othe, andũ arĩa magũthurire na arĩa matagũthurire. Na njuge mĩario ya mũndũ wĩtwo Stephen Douglas hĩndĩ yaheanaga conceding speech yake hĩndĩ yakorirwo ahotwo nĩ JF Kennedy, augire atĩ hĩndĩ yothe ũkoragwo partisan, opponent waku ahotwo, the best thing ũngĩenda nĩ kũhĩmbĩria patriotism. Koguo harĩ arĩa mahotwo, the petitioner, the lead petitioner kana the main petitioner, matongoretwo nĩ Honorable Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua, mahote gũkorwo marĩ very patriotic. Bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere, we live to fight for another day, na tugaga tũrenda kwĩraga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nawe haha atĩ politics is a game of fortune. Nĩ ũrĩa ũgwĩka, it's a gamble, you gamble to win, you gamble to lose. Koguo nĩ wega tuge atĩ hau tũkinyĩte nĩ wega tũkorwo na gũkiranĩrĩria, tũhe ũrĩa wahotwo tondũ nĩ twahota exhaust constitutional mechanism kana means, na tondũ nĩ cia confirm win ĩyo nginya arĩa matarakoretwo metĩkĩra, nĩ wega mũno tũhĩmbĩrie gwĩtĩkĩra andũ macoke mawĩra-inĩ macokereirie na gũkorwo kwĩna thayũ, na arĩa maheo kanya
marĩ ndagĩtarĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi he maũndũ maingĩ mũno merĩire Akenya koguo nĩ kahinda ka kũhota kũrutithia maũndũ marĩa merĩire Akenya na Kenya ĩhote gũkũra na ithuothe tũhote gũkũra hamwe. Aya nĩ tũcoke kũrĩ we wakiri Macua thĩinĩ wa maũndũ maya kenda rĩ ndiramenya kana we kũringana na ũrĩa muonere waku wa maũndũ nĩ ũrerĩgĩrĩire igoti rĩkorwo rĩgĩteanĩria maũndũ maya mothe marĩ kenda na ningĩ ũririkane ũndũ ũmwe wakorwo ũkĩyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ Martha Koome nĩ akorwo agĩtarĩria tũtinona ta maratengemanirie wĩra wa kũigana tũtirona ta maratengemanirie marakorirwo makĩheana wĩra wa kũigana angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte hihi tondũ inyuothe erĩ mũkĩrĩ learned friends rĩ na nĩ wega gũkorwo tukimurika mawakiri arĩa marakorirwo makĩrũgamĩrĩra mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza ũngĩmaiga ratiri-inĩ rĩ mawoni maku nĩ marĩkũ hihi Azimio nĩ mararutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mwena wa mawakiri hihi nĩ kĩũria kĩega na njuge number 1 rĩrĩa twandĩkire constitution ya 2010 nĩ gwekĩrirwo requirement atĩ ciro wa presidential petition no nginya ciro 14 days mayanga brother no akwĩre haha kũ prepare ciro ũcio weke research ũthondeke maratathi file it is not easy koguo ndiũĩ nĩ tũkũcoka thutha wa hema Kenyans tũrie thikũ 14 days nĩ njiganu tondũ tau no igua ordinarily rĩrĩa twari magoti-inĩ nĩ twenda kinya mũira akarũgama harĩa kũrio ciũria no igua ta rĩu Chief Justice nĩ ekuga kinya kwĩ affidavit imwe sina doubt korwo nĩ handũ harane time andũ acio nĩ metagwo gũgetwo koiga we nĩ ũreka atĩa ona mbemwe njuge tungĩmbũrĩ andũ aya tondũ ona nĩ kũrĩka 2013 Raila nĩ arehire affidavit ĩgĩtuĩka nĩyo kecereirwo andũ anũ rĩgwa kinya Chief Justice akĩririkania rikei na ihenya ũkaigua kinya ona time ĩrĩa ũraheagwo ũkenda gũ submit cira ta ũyũ nĩ gũthiĩ ũkaigua kũrĩ andũ mangĩendire kinya kura icio ciothe itarwo icio mirioni 14 cioneke kana nĩ ciĩkĩte atĩa koguo njuge kĩndũ kĩmwe tũngĩrora nĩ kĩndũ gĩtagwo timelines ndĩrarĩ enough number 2 ndĩmacokerie body party ũcio ngugĩte kahinda kau that time tondũ nĩ tũgeriaga magoti-inĩ na nĩ tũĩ ona macira matarĩ magnitude teno nĩ matĩkaga kahinda kanene mũno ũhoro wa ogonta maũndũ macio some of the grounds nĩ maguhutia ũhoro wa mĩtambo nĩ tũĩ mĩtambo nĩ ĩrathiĩ gũgĩcenjagia na nĩ gwagĩtuĩka kũringana na evidence ĩrĩa yatwarirwo igoti-inĩ gũtironeka kana kwarĩ na intervention tondũ no igua Chief Justice yoiga matiroiga gũtiarĩ na irregularity na illegality no igatuĩka ndĩrĩ ya magnitude it's not so substantial koguo tuge timelines may not have been enough no njuge both parties nĩngoretwo ngĩbuata ciro na njĩra nene mũno both sides kinya na arĩa marokete marĩa arata igoti-inĩ nĩ mararutĩte wĩra mwega no tũkiuge kũringana na majaji macio marora kũringana na circumstances no igua moiga ona rĩrĩa maraikarire no igua makiuga matirakomaga marora issues icio tondũ ta kuma several issues ya kana mĩtambo nĩ yathogirwo kana nĩ makĩrora makoiga ndĩahutirio makakiuga nĩ mekwageragia kũrora form icio ciretwo data 4A iria ciagereire mĩtambo-inĩ poto-inĩ nĩgetha ithiĩ kũrĩa kwa ABC na the physical forms makona matirona kwĩna difference nene mũno nĩ moiga kinya nĩ kwarĩ na scrutiny yekirwo na kũrorwo station iria ciatuĩkĩte gwĩkwo scrutiny still kwarorwo gũkoneka kwarĩ na mahĩtia maonekaga tondũ gwĩ kũndũ kũmwe mathandũkũ mamwe matarĩ na ballot papers no kwĩ form ciagĩrĩirwo gũkorwo ci hau itakorirwo hau but still because of timelines gũkoneka na macompare mahĩtia marĩa marona na the eventual results gũkoneka mahĩtia matiarĩ manene mũno njuge for me it was a good job timelines were not enough na nĩ makĩruta wĩra mwega of course nĩ ũkũgwetaga he maũndũ magwetwo ũhoro wa 50+1 tondũ kuma na kĩũria kĩnene mũno kana 50+1 ĩratarwo andũ arĩa moimĩrire gũikia kura kana andũ arĩa ma participate kit ĩno ya so ona no igua no mũndũ gwĩtwo Chief Justice nĩ oiga decision tukahota after 21 days tuhota kuona substantive judgment nigetha tuhote gũthiĩ ikinya gwĩkinya nĩ njũĩ yoima nĩ tũgũka haha tũikare thĩ tũmbĩhota kũmĩanalyze but for me for
body parties, the bar, the judiciary, it was a job well done, bearing time, bearing in mind uhoro wa timelines. Ndiramenya wakiri wa Rungu kana ni uretikirania na wakiri Mashua. Ndetikalia all parties marari goti-ini, either uri amicus curiae, either uri interested party, ira uri member of the bench or the mugwanja, members of the bar, aria maeka representation ya parties, petition and respondent. Hari woni wakwa andu othe ni marekire wega ni kurika indu ingi kikwira lecira wa gisiasa 70% politics, 30% law legality, 30% legality and law liachivirwo wega. Even in terms of gukuria jurisprudence ito kurika kikwira hindu wege matokeo maratwaragwo public portal tundu wa 2017 limauga ni magutariria maundu ma IBC koguo hari gutariria kwa loko-ini makuhota gu fix IBC la uhoro ucio kwi mwega tundu wa 2027 wa mbere li ati kiria tungiona thina tungiuga na ligikwario li haria hihi azimio matahotire maundu failure yao so gweterera hihi marescuerwo ni igoti ni mawakiri kurario hinya niguaga Professor Githumwigai akiuga he's a mortician lemwe rehagirwo mundu mukuo ukerwo muriukie so thina waumire enye kwa gwibanga especially the main petitioner mwitwa Raila Odinga na Martha Karua in terms of their lawyers both senior counsel our seniors na junior counsel all the mother ora participate ogwo igwa timeline cikoragwo cie nguhi wira uyu ndurehagwo wira uria kuota go close examine witness la either il chief kana re-examination ola kuraso ya affidavit na ni mwe affidavit koragwo ila challenge muno tundu kinya majaji gwitikirika ro atemu yerwo irari forged la hindi urahota kurehe muira hau ahote gukuruta wira wake la akorio na akahota kurorwo credibility yake ro twika magoti ni uhoro wa bata so in terms of the performance of the lawyer, in terms of the performance of the case, it was a well done job. Ila tukiuga a military grade, loli grade ile la heago la military. So in terms of ule kora dile la bere magoti ile loto shoki gado atugele wega. Maria maike makwario ni performance ya petition la dhini wa campaign. I think they scrambled their own game. Kogo gweterera hihi mawakiri magerie kuma rescue gwiciria ni mageria muno na gwiciria hihi wira ndurakiri iyo judge akiuga of property value kala hihi wa go convince majaji tundu metikanirie all the unanimously na magakorwo makaregana na issue ciothe kenda na gutire la dissenting decision there 2017 ni kumanisha wira ucio ndurari murito ka ndurari wa murito muno gutumira hi maregane na issue icio na bica icio turamukira ni turona andu magithie na mbere gukunguira mwena wa Eldoret na ona ni turona bica guku Karen na gwiciria President Muthure William Ruto ni aratanywo gukorwo akieria ndagika nini kumanagia na riu koguo ni tugukorwo tugikumenyithia wona ambiriria kwaria na wakiri Mashua ni turamenya mundu gwitwo ni turona atongoria matiganite ni mararekereria ndumiriri ciao thiini wa nenda cia muingi ni twakorwo tukiona mundu gwitwo Martha Karua ni arekereria ndumiriri yake na korwo akiuga we accept itua ria igoti ona gutute tutinetikirania nario na atongoria matiganite no marathie na mbere kurekereria mawoni mao megimainie na itua riria igoti ria korwo rikirekereria no gwiciria andu ni maramurika muno na ni megukorwo magieterera kuona ndumiriri iria mundu gwitwo Raila Odinga egukorwo akirekereria tungiringithania uria maundu magithire thutha wa igoti andu gucoka githurano gicokerwo na andu magithurana na gikorwa kingatheria githurano gia gucokerwo hihi uratanya arekererie ndumiriri ya muthemba uriku hihi na we wita Raila Odinga ri ungirekereria ndumiriri hana atia ni kiuria kega nyambe njuge uguo ndigo wakiriga this was a political decision no ndigwenda kumwira as much as ugiwa kwari na weakness ya campaign ya Azimio of course that no njuge andu agerwa kula iria maratiganite nacio nigetha ma avoid kindu getagwo run of family
ni 69,000 votes na ni ngugite na ni ngura kwira Kenyans matu kwaria makaria maniriire tondu ria munarigwo ati mutiganite kura ringi ni 1,200 kana 2002 mundu hiria mundu gwitwo Kibaki macindanaga na Uhuru Kibaki acindite na kura kinyona gutire mundu ungi ndautire no riu ho rari ukaigwa ati mutiganite ugakora tari urakora tari almost half of the country mwena umwe kuo njuge ni tukwenda as a Kenyans ni tukwenda tuyori ugo ni turenda gucagura mundu nigetha ati uracidwo in such a way we are still young democracy tutiana America ni ukurikana Al Gore ya macindanaga na Bush what in fact mundu gwetwo Al Gore atigitwo na kuraga ta 300 ungirikana hindi ire mundu Hillary Clinton macindanaga na mundu gwetwo Trump mundu gwetwo Hillary Clinton ni acindite na kura makiria ma milioni 3 na gutuika ni undu wa system yao makiroraga delegates so electoral system koguo kuiga ni gukwendwo ina young democracy andu makoiga na mugambo muiga ni murenda mundu mugekatia but more importantly mundu gwitwo Raila ni mundu kire na experience ya saini ni ndigwiciria majaji tari ungi marwa majaji macio mugwanja ndugiuga majaji macio maroimite mwena uyu ni moimite the face of Kenya koguo ngiguo ni muiga na mugambo ucio ucokerwe to ni turakiroraga mafuria mundu gwitwo Ruto acagurirwo ni ukuona ta rurira marugamaga na mundu gwitwo Uhuru Muigai Kenyatta tukura turamonire western no ni ukuona hekura nyingi muno mundu gwitwo Ruto ahotire kuona western part of Kenya wadi kuria Mombasa ni ukuona kwari na serious penetration ya Kenya Kwanza ona guhota gukorwo ati ni ahotire kunyita andu ta Mudavadi ya mundu gwitwo Moses Wetangula akinyita andu ta kuria Mombasa mundu gwitwo ex governor Kingi akahota anano kukuria na ni hindi wengi andu acio mari mwena wa ODM ko njuge ni ukuona ni in the face of Kenya. The other issue, taliu ni ukuona campaign ya Raila ona nigetha magie na timu ni maraikarire muno boardroom matano imanja hindi yo the competitor ndi mathirukite Kenya yothe koguo ni tukwenda kwira kuga andu ni mekwenda plan ngoro ni ona particularly presidential campaign ni kwenda ukorwo na structure na we make it good time no geria na ukageria gukorwo ukihota ugo ni resources ni ngora tungiuga na ni njukite gukuna ni ngurikana ngigweta ngiuga siasa cia Kenya na Africa ni ciatuikire extremely commercial ni mbeca ugathiuga kora tetari ugikorwo wi mwiritu mwega uguo na wi mugi ungiuga ni kwenda kurugama kuria kwanyu andu moragia kairitu kau ni karite kana kenda theri andu marore uhoro wa vision na ni kwenda kuria na ni ngore tungigweta ni tukora tukinya tau rida gora twaritwo biro ya mbeca iria wagirwo kuhuthira riria urarugama no ni andu makirega tondu tau ukirugama gite kia president you spend a lot of money mbeca icio rihagwo mushara wa president una nduheagwo fraction ya mbeca iria urekatia kana ni gite kia gavana kana ni gia senator all the way to the MCA na ni tukwenda to revisit tuyurie how do we handle uhoro wa commercialization ati kwa tuikaga kana agikorwo mubi ati twali ni tugukora ritwa ria report ya Goldenberg twathie agro leasing tugukora kuo twathie ndungu report on land grabbing twathie na YS 1 and 2 no tondu wina mbeca tondu kira gidukitie bururi uyu na bemwe andu na ngo thirikari ni kuhota kurora tondu ni koretwo ikigweta uhoro wa andu gukorwo matari mawira wakora mwana kirigi endiga kunyita 500 mwaka muthiru riu ukitio kamuhe 200 ni gucagura nundu wa ki na kindu gitagwo koguo ni tukwenda kindu gitagwo uhoro wa mawira ogo ni uhoro wa value addition economic empowerment programs turore yuria tureme wikira mbeca mihuko nigetha matige gutuika compromise so Raila ingimwira oguo ria ni njui oguo igwa wakiri wake the lead council iga ni metikirite no ni mararegana na the founding decision ile ya meko ni direciria kuigwa kiugo guo nake no ekuga ni uconsider tondu ni njui ni akiaririo ni andu matiganite no korwo atetikiranitie na tumaundu tumwe again as I said he maundu hihi angirendire moime no ni undu wa timelines ndanahota no direct expect ati akiregana ndigiciria no ere andu uria wonire 2007 ira andu moimire falafala ni ndaiguite gwatuika ni gukorwo kwina peaceful demonstration ona ndirakimenyaga cikiri ciaki tondu riu no Kenyans matiui rimwe na ndigukiuga matiui rimwe ni gukoragwo na inciters no muge ni peaceful demonstration igwe ni ambiriria kurehe maundu matari mega kugo njuge it was a good fight na ni wega ona cio macina rigwa wakiria gweta ni magena kindu kwaraniria mamenye mundu ucio ni aracaguritwo ni andu mamilioni ingi waigwa 6.9 million is not a walk in the park koguo na magitigana tondu waigwa nake mundu gwitwo Ruto rari na 7 around 7.1 na ni tukwenda tugena thayo bururi uyu ati no igwe nigetha andu acio maracagurire na ni tukugwete andu ara macinda
nĩ matige gũikia arĩa angĩ arĩa macindirwo ciara maitho nĩ ndĩrona andũ magĩikania ciara mũno ũgĩthiĩ social media ũkaigua andũ nĩ celebrate with a decorum na inyuĩ mwacindwo ti mwisho wa Kenya asiyekubali kushindwa mudhuri yugaga tiki ti mushindani. Haya wakiri warugo heno ndo wafata muno wakiri macio wakorwo akigweta uhoro wigie no muhaka kugikorwo na aria mahotana na aria mahotwo thiini wa githurano kana ini competition kogwo mundu gwitwo William Ruto na kibarua kinene muno makiria gya kurehe Kenya hamwe tondu ni gukoretwo gukionekana kwina icigo iria cia muheire kura nyingi muno makiria na kwina irita muheire kura noguo niguo gukiri kogwo afatie kwambiriria ha nigetha kurehe Kenya hamwe ona thegia ya gukorwo akirora gicigo giki gitiaheire kura kogwo gukorwo girongoreria muno makiria gikorwo ni tafarira icigo iria hihi cianjikirie kura. Wabere lwega hote quote miario yakwa iria ngorite ngauga ati in a constitutional democracy ni demandaga participation representation na inclusion ya andu othe aria maguthurire na aria mataguthurire. Wakiri no muhaka mundu gwetwo Ndagĩtarĩ William Ruto agerie gwetha kindu gitagwo political legitimacy. Ni ronire aroneka muno kura ciake lokoro Western yani na kura na kuri mwena wa coast kura ciake lo cioleke ciumite icigo imwe muno Mount Kenya kindu gigwetwo Rift Valley. Kogwo no muga ahagerie go create kindu gitagwo political acceptance kana we gwitikirika siasa. Nitonia ni arageririe muno toni arathire kuri ogwo North Eastern aloya UDM na bunge othe mugwaja arathi kuri ogwo kuri gwitwo Nyanza aloya MDG but you need to create that political acceptance. Secondly Kenya ni makwenda ma understand mwathanire kana kindu gigwitwo system citu na mamenye twina executive ire gutogwo ni William Ruto twila bunge twila judiciary la twila another tweta semi authority political system ila cie county atumenye county yanyu oko ya Nairobi la tumuro bilioni 19 kogwo to muhaka tukorwo uria twari hindi ya Moi ati no muhaka uthiuririre Moi kana uturie maru we county watumiro bilioni 3 na andu a county yo tukirongoria function ile 14 cia part 2 ya 4th schedule ni mukwata ku rutirwo wira kwa gutire gugakinya gicigo gia county na gahi mukorwo ni murathurirwe governor very corrupt ati mukahota kurira ati mutirekirwo maundu kana mutirekira maundu na hari William Ruto no muhaka hote kunyitithania andu a Kenya othe no muhaka akorwo ari presidential. Now we are departing kuma hindi ya campaign na muno ginya munini wake mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua no mwaka maroreru ginya miario iria mararia ikorwo ru miario ya andu athini methini wa presidency na ikorwo iri miario very presidential hau niho tukiambiriria tondu menye he maundu maingi mo tuguka tugithathauraga he kwihitithio he guthondeka cabinet yao cabinet yao no mwaka ikorwo iri reflective hari icigo ciothe cia bururi certainly not makabira mothe tutingiota ku balance tugatibe tuhete opportunity mirongo iri na iri no muhaka opportunity cio hetwo ciko cio reflective hari bururi wothe he undu uragelire muno nake irakiuga ati kolorio ladie kala no kodakela bunge iki yarenda agitikia bunge ge speaker here Western acoke coast lawa mahewe Senate speaker kogwo kolo wathie la mbere la trajectory yo ya kuhota kuigalalia bururi ginya hari CS ake ndakarongorerie muno makabira maya ma muthuria mamwe rigi kuyu la courage yokorwo ateithĩtie muno niguo area cigicigwe very included wakere rio kurikana ake he acceptance speech yake ile augire arenda kugayania maundu maria arendekira andu urgent medium na long term urgent ni kumanisha he iria kwa cietagwo executive order ya kuringana maundu maria kuona ma presite bururi okorwo ni andu kwagagia kuria okorwo ni mitu kogwo maundu macio mothe ni makororwo na ni wega mukenya ririkane ori urakoragwo angiroire president ida ari Raila Odinga na mundu wetwo Ruto maroya bururi highly indebted bururi wela mathiri maingi muno kogwo as much as to expectation maundu magikaga kuhinga
ni kugaga you campaign in poetry, you govern in prose. Ati maundu maria mereragwo ma cama riu ni hindi magutwikwo ma reality. Undu ureragwo billion 50 ni cikurehwo riu mundu ucio no mwaka athondeke policy na matho ma gucika la rorekana ola billion icio ci 50 no me kuriha kinya mathire maitu. So ni hindi riu twela Kenya riu tuothe riu twambie to come to reality. Rakeina manifesto ya mundu twaria mitwa wari very detailed. So we also wish to see the implementation of that manifesto. No mwaka tumenye we are also working with the reality ya bururi loria bururi ihala no ria thi ngima ihana tondu akindo tureta 7% global inflation. Na nironire kiika tato kuri ingi muno Sri Lanka, Rajapaksa, kuri ogwo kukwitwo Johnson, kuri ogwo UK. Kogwo no mwaka tugerie ku balance expectation citu na kiria mundu angituhotera gwika na uria akorwo olake agukorwo bururi tu lake ni mundu wathurwo na expectation nyingi na Kenya hope ciao thaici ciguru muno ta hindi ya mathuraga mundu gwitwo Mwai wa Kibaki purely tondu wa mathina maria marahitukira. Na bishicio urathie na mbere kwamukira kwa ihinda riri ni urakiona atongoria matiganite aria mekinyitie mwena wa Karen kwa President Muthure William Ruto na nierigiriirwo gukorwo akirekereria ndumiriri yake na ni thutha wa Igoti Ikaru kumukindira ta muhotani wa githurano kiria gyakorirwo gigitabanio tariki 9 mweri muhituku na kwa ihinda riri ngwiciria ni gukorwo agikinyia ihinda o riothe twakorwo tukiona atongoria matiganite turona Musalia Mudavadi wa kiama KNC, Moses Wetangula wa kiama kia Ford Kenya, ni twakorwo tukiona mundu gwitwo Alfred Mutua an Waiguru governor wa Kirinyaga, ningi no twakorwo tukiona mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina oro hamwe na governor wa kaunti ya Turkana uria ningi no murugamiriri munene wa mihango uria urari murugamiriri munene wa mihango ya kampeni ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza Johnson Muthama. Ni twakorwo tukiona ona mundu gwitwo mubunge wa Garissa Township Aden Duale amwe na atongoria angi matiganite aria mekinyitie mwena wa Karen magieterera mundu gwitwo William Ruto akorwo akirekereria ndumiriri yake ihinda o riothe thutha wa gukorwo akianirirwo kana gikindirwo ni Igoti Ikaru ta muhotani wa githurano kiria kiriga gutabanio ni thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga hamwe na munini wake Martha Karua gutora shira igoti-ini riu makiregana na maumirira ma githurano, maumirira maria marekereirio kana manireirwo ni mwikirigito wa kamiti ya IBC Wafula Chebukati tariki 15 mweri muhituku. Koguo no turathie na mbere kurora uria maundu maikaire mwena ucio wona ambiriria kwaria kana wona aingira ni tugukorwo tukihiuka mwena ucio nigetha tukorwo tugithikiriria ndumiriri yake. Wakiri Mashua, kuma riria githurano kiambiriirie President Uhuru ndariaria na tutiramenya kana hihi giki ni kiambiriria giake gia gukorwo akirekereria ndumiriri tondu Itua igoti ri kurekereria Itua ri guciria haha niho maundu marikagira. Koguo matanya maku ni mariko kuma ndumiriri iria President Uhuru egukorwo akirekereria? Very good. Juge we in a democracy na guciria President Uhuru ndakoretwo riria gwathirwo igoti-ini no wega nimwe ni ungiarigirwo ordinarily you would expect a congratulate president ire wacagurwo no no igwire andu na macindana no mathi igoti-ini. Koguo I think it is just normal nigetha gweterera process ino riu ndireciria process ino ugwo yari komuthi ni njui ni ekwaria nigetha ona way forward tondu akiri student president kinya riria tukagigia na president ukehitithio wakeri njuge na ndaigua mai yanga brother gweta thini wa democracy ni gukoragwo tukorwo na three independent organs of the government na riu kwina wira munene muno na ndona president na kyo ndaiga ona ri ni ariti no rekwaria na kanua already mabu ni senate na national assembly ni citirwo na ni uko kwina wira munene muno tondu gutiramenyeka riu kwina I think ni ukuona kinya wirio igoti ni kumenyeka ni kiama kiriku the majority tondu gwatarwo kuroneka Azimio ni yo mena andu aingi no riu gwakigia gukiria adopted children ndironire tacio waigua wakiria iga
kiama gitagwo kia UDM kiana guku mwena wa rugongo wa Kenya ni ndironire ta mundu jumbe gwitwo Chingi wa kuria Githumo koguo ni gukorwo kwina tondu menye as a president ni gendo hote go execute manifesto yaku no nginya ukorwo na numbers na rĩu wari kuria namba wira uri ukoragwo wa mbere ni kwamba kugĩa na speaker na speaker ni apliaga ruru nene muno ria bunge gukorwo kinya ukorwo ehana kwi mundu gwitwo speaker ni kuri mundu witagwo leader of the majority uri yakoragwo na akiagiuka ni orehaga biacara ya koguo ni gukorwo kwina haro nene muno the next wari kuimwo ya executive igugurio kindu gitagwo legislature na kuo na turakirora ni tu gutiuikaine wega kana hihi tondu kana tondu riria kuraigure kwagia coalition kuri andu masainire na coalition na government na gwatuga kwina njira ndigure register wa political parties yakiuga to kuga ndi mwangi ati ndaruga ndarie guku kana ndi buru wa macwa no nginya gukire na ki koguo ni tukorora kana igoti rikorora kuri andu maria raini riu ni kuri andu mendaga kuigua ni wacinda riria mona ni wanyita thia riria urarenja magoka koguo ni tukorwo twina ciuria icio noguo igane njui riu tondu handi ngoba ni gugikwo na president the sitting president no nginya play a role ni tukwenda thau judiciary ni kurari na issue nene muno thirikari no horo wa obeyance kana obeying horo wa court orders tondu ni gutire thirikari ingihota guthi na mbere ngone judiciary no expect waruta no imagine judgment yo gugituika ni yarega kurumirirwo nduge as a country na my brother ni the president elect mena wira munene muno tondu tau ni marenda uhoro wa gucenjia economy twina andu aingi muno anini matari na mawira kwina crisis ya mathini maria mekuo umenye kuriona global issue ya Ukraine uhoro wa haro iria ni affect fuluri ni affect mafuluri mothe ni turageria kurora koguo ekunida ndari na time ya gwikoria in fact he need to hit the ground running no tuge the other issue ni ndonire na ni tukunidi ku balance muno ngurikana thirikari ya Moi ria tari 1982 tugacagurirwo ambire kugura andu opposition ni magikaga atia ni tukwenda ndakenire muno riria acindire ni oigire ni kwenda kugia na kindu gitagwo opposition nigende ngakorwo kiroro ria reka atia no riu nona ambiririe gwita kwa igwa riu mena andu acio kuma mwena ucio wa rugongo rwa Kenya ni athire akora ni athire kuria so ni tukwenda tugie na balance rĩrĩa issue na ni ukuririkana mubi BBI ni twagwetaga muno tukoiga bururi wa Kenya tondu wina we ukabira muingi muno o bururi ta mucii ni ukoragwo na wonje waguo taru kwi wonje wa kwanyu wa gwitu taru kwa America wonje wa America ni racism ugiri kuria Nigeria wonje wa Nigeria ni kindu gitagwo ni Canada religion nikionaga president angiuma kuria rugongo gwa Ithiramu hindu engiumaga kuria kienda gwa Christians guku nakuo ni ukabira andu ni mendaga ugoro ni haria keki ya Kenya irariririo kona haria hena muikamba hena mujaru hena mugikuyu so na nikio igwete kindu gigwitwo BBI ni oigaga to create giti kia prime minister na two deputy prime ministers na drone the both sides of the divide undu wa mbere ndari mwena wa udale maregete muno marire makoya mudafari na makimurira giti kia kana gireto chief prime minister whichever ogo ni mwena wa koguo ni tuliga na ni moving forward ni tukwenda tuyurie kiuria kinene muno horo wa representative tondu andu ni marenda kuona na mundu ndonire kuona mundu ni ruto ni athie mundu wa coast ni athie western ni undu wa representative koguo I don't see the problem ya maundu macio kuma capture meke watho he issue twagoretwo tukigweta gukona ni njukite na tukacira nawe guku uhoro wa one man one foot one shilling tari mwana wa gwitu mautu Kenya na maraturikireria maratwirorera agituma high school kana alliance ni ana force wadiga dukuruka hau mucii tondu gutire mbeca no kwi ngongo ingiri wa bururi uyu mwana aloima hali ya grade 1 agathio the way Kenya scholarship agathia America na Europe ni tukwenda kuria kana foot tutarukwenda gwitu Kiambu ni twagirwo kuongerwo iti ithathatu tondu mundu rekwadio bunge tondu maundu maingi maciragirwo bunge umenya ni kuri Kenya foot koguo gikorwo ngone ta Nairobi no ni rongagirirwo na ni andu aya maragia rurimi ru turaria ni oingi guku Nairobi mongagirwo iti 11 wogo no wathi kuria na Ikuru ni tukwenda kuria nyamu ino tondu ni uru muno mubi utuike wate mwana hamwe na mai wagirwo kwamba kuruta mwana ucoke wike atia turie how do we have a representative democracy nigendo kaigua ati ni uraigua ati kura yaku ni uraigua ni hana ya mundu reumite Western Kenya reumite coast reumite mwena wa rugongo rwa Kenya koguo twina maundu maingi muno na ciuria icio
nä tå kå expectia tå kä gä na njana na inyuä media må tikå nindi kå noga kå ria ciå icio tondå gå tirä wandana wa kä nä wa må gongo. Thengiå må no wakiri wa rungu hena maundu maingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ruto akorirwo akĩarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa athiaga mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ agĩka campaign akauga nĩ agũkorwo akĩrongoreria angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe ayuthi mawĩra angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria no kũringana nawe nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ kũrongoreria marĩ ma bata mũno makĩria wona aingĩra wabici toguo akoragwo akiuga ona thĩinĩ wa manifesto yake in the first 100 days geka ũguo na ũguo no kũringana nawe nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ kwambĩrĩria namo? No wega tuge atä narrative ĩyo ya 100 days ya ĩkobetio kwĩ one of the president kũrĩa ũguo bũrũri wa America nĩ akoretwo promise citizen a America nĩ akũmekĩra kaũndũ kamathĩnagia mũno nĩ ahotire gwĩka within 100 days na gũkũ Africa na bũrũri wa Kenya tũtihotaga kũ achieve 100 days of office tondũ kũririkana mũndũ wĩtwo president Uhuru wa Kenyatta 2013 ahũthĩrire hakuhĩ mĩeri ĩrĩ agĩgathura cabinet secretaries na twakoretwo tuoya wathani mwerũ. That's the first thing. Koguo 100 days whichever time they start counting rĩmwe Africa tũtihotaga gũciĩka tondũ mathĩna marĩa twĩ namo nĩ maingĩ ndũĩ kana ũgũithie maguta ndũĩ ũgũithie mũtu ndũĩ wandĩke andũ so ĩkoragwo nĩ kaũndũ karitũ mũno. Second no ũrĩa ngugĩte atĩ we campaign ithuĩ tũkoragwo twĩ atarani a maũndũ ma gĩũteti na tũgĩka maũndũ ma ũteti. You campaign in portrait, you govern in plus. Kũmaanisha gũ campaign nĩ raithi mũno tondũ nĩ kwĩrĩra na hĩndĩ ũrerĩra uge without taking account ya ũrĩa bũrũri ũhala ũrĩa thĩ hala nĩ kũigua maicinia nĩ amũtarĩria ũhoro wa mbara ĩrĩkuo ya Ukraine na Russia mbara ĩyo ndĩrĩ ĩrathira nĩ kũiguĩte ngũgwetete ũhoro wa 7% global inflation ũrĩa indo cihambĩte na 7%. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũingĩra wabici na ũthiĩ ũkore reality ũkore bara imwe nĩ njore ũthiĩ ũkore iria citarĩkĩte so do you start new development utigane na ici ukore maguta he regulation ikoragwo regulated globally ukore mutu na maundu macio mothe koguo no mwaka umenye now we are hitting the reality. Second no mwaka umenye government work in perpetuation yuga perpetuation ndauga atiriri no atongoria turarehe thirikari-inĩ thirikari ona ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Mobi ewĩra ona korwo nĩkĩa teanĩrio thirikari ĩrĩ wĩra tondũ ndũhotire gũka kuma gwaku na oka wĩra-inĩ tondũ ũgitĩri ũcio nĩ wa thirikari. Tugaga in political science the government has monopoly over violence tondũ ĩna instruments of war nĩyo ĩna thigari nĩyo ĩna matharaita ma mbara we ndũrĩ tiga hihi arĩa meigagĩra njũgũma na hiũ but the government has monopoly over violence. Koguo the government ĩrĩ okuo ti maũndũ mothe ũgũka ũcenjie ma thirikari ndũgũka ũbutania andũ tiga CSs na kĩndũ gĩgwĩtwo CASs na PS already ma chairman kwĩ arĩa marĩ kuo kwĩna ma procurement kwĩna ma HR na ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere there's nothing much is ado to change tondũ gũtirĩ handũ atĩ gĩthurano gĩatangatha gũtirĩ mbeca ciatachwo bũrũri wa Kenya ndũna any mbia gĩtirarĩ gĩothi kĩa mbia tugete tuongererwo no mwaka tũthiĩ na mbere kũrĩha mathirĩ maitũ kĩrĩa angĩka nĩ kũ restructure bũrũri ũyũ ũkorwo ũkĩlive within its means kana ũhoti waguo la of course he maũndũ marĩa gũgĩka immediate tondũ wa nature ya siasa citũ cia Kenya cia gĩtarũ kĩa Africa East Africa na bũrũri ena thĩ ng'ima nĩ tũrona bũrũri ũrĩa move kĩrĩa tũuga populist politics nĩ siasa cia gũkenia andũ koguo hi ona kamaga in truth na reality no ikia hihi in his urgent thing no ikia kaũndũ kamwe ga kũgeria kũmũportray as part of political gaming na lazima task kuonania ni ambia wira ni onire nginya magavana mundu arathie thibitari utuku angĩ makauga nĩ maretia ma report as a way of politics of perception kuyonania no ambia wira koguo gutikwa tu maundu ta tu but a real issue nĩ kwenda ucio gwĩkarĩrwo thĩ ũrore ũrĩa bũrũri ũhala harĩa bũrũri ũrorete na to kũrora tu East Africa ũrore nayo thĩ ng'ima ĩhala atĩa
Haya, na mbica icio urathie na mbere kwamukira ni mbica kuma mwena wa Karen guku Nairobi, na ni kwa President Muthure William Ruto kuria atanyitwo gwikinyia akorwo akirekereria ndumiriri yake thutha wa Igoti Ikaru kumukindira ta muhotani wa githurano kia tariki 9, na nitugukoretwo tuona atongoria matiganite nimekinyitie giikaro-ini kiu, na nginya kwa ihinda riri nituona mbica cia mawakiri aria maramurũgamagĩrĩra ari hamwe na wakiri Fred Ngatia nimekinyitie thiini wa giikaro kiu kuria President Muthure William Ruto egutanywo ukorwo akirekereria ndumiriri yake. Na tukirekereria horo wigie nginya mawakiri mundu gwitwo wakiri Macuari, umwe wa aria maramurũgamagĩrĩra ni mundu gwitwo Kindiki Kithure, na Kindiki Kithure uririkane niakorirwo ndakorirwo agicagurwo ta munini wake, na niakorirwo akiamukira horo cio na njira njega na agitikira, no niakoretwo akigwetwo hihi iturwa iria angiheo kungituika ati president mundu gwitwo President Muthure ni gukorwo agikindirwo na niakorwo agikindirwo. Ni wega tukorwo tukingetia hihi ndiwe kana tukumeta ahotani anene na ahotwo anene thiini wa miena eri, Azimio na mwena wa Kenya Kwanza, tondu kwa ihinda riri ngwiciria kwina aria aingi ao iturwa iria mangiheo iraringanaga kana hihi Azimio ni kuhota kana Kenya Kwanza ni kuhota. Ungirora mundu ta Musalia Mudavadi, mundu ta Amason Kingi, angikorwo ni mundu ta Alfred Mutua, acio othe iturwa iria mangikorwo makiheo kana makihokerwo kuraringanaga na kana mundu gwitwo Ruto ni gukorwo agikindirwo. Ningi mwena uyu ungi kwina aria marona hihi iturwa iria mangiheo urari dependent na kana mundu gwitwo Raila ni angirahotire. Mundu gwitwo Charity Ngilu ndakorirwo akirwirira ringi giturwa kia ugavana Kitui, angikorwo ni mundu ta Peter Munya ndakorirwo nyakorirwo akieheria ta minister wa ndakorirwo akieheria na ningi ona ndakorirwo akirwirira giturwa kia ugavana kuria mwena wa Meru. Koguo ni wega gukorwo tukirwirira hihi kuringana nawe wakirire biggest losers na biggest winners thiini wa maundu maya mothe kuringana nawe miena yeri hihi ithano kau gwenda twambe to develop kaundu kau kuritie wakiri na ni agweta very important tuge mundu gwitwo Ruto ndari na honeymoon tondu bururi uyu kwina moritu maingi muno kana ni mawira macio kana ni uhoro wa agriculture kana ni uhoro wa infrastructure kuria gutana kirika. Number 1 no nyambe ndi mu advice ya thome mafuku meri na njuri mwe ibuku yandikitwo ni former prime minister wa kuria Singapore retagwo From Third World First Country. Amenye uria Singapore yoimire third world igituika first country. Ibuku ringi ndirathoma retagwo Why Nations Fail. No ndimwire Ruto na the senior members administration yake tondu tariu mobi ithu tukiho we had in the 70s Kenya was competing economically na mabũrũri tutaga Asian tigers ta mabũrũri ta Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Ugana mabũrũri macio 40-50 years later mabũrũri macio economy yao ni 40 times bigger than Kenya. Koguo no njuge ni kwenda gucoka riarore quick wins henya mututaga na githungu the low hanging fruits ni maundu mariko mangicenjia bururi ona ihenya muno. Tariu ngiroro na riria ukuragia kiuria kiu nguragia what America has done. America mathia makoya state by state or mena state 50 makarora ni advantage tau maundu maria mangikwo coast county cia coast timo county cia uko gwito Mount Kenya kana wathi ogorwo ni wathi kuria Western Kenya. Koguo ni kareria alole what can be done na kindu kimwe mubingienda kuga na tariu ngiri kuria Rwanda is a criminal offense bura kura mukarekereria bureo yurage andu yurage mahiu maitu irokindo iria cihanditwo igithithia notion no ndimurie tariu number 1 tukorwo twina kindu gitagwo massive water harvesting kana ntunya mutu wetaga small water pans at every home kugie na sama na andu maeni kale jo tondu tutingiuga tuhane mutumia uria onegenaga iria riaitika kana mwana rira koiga serikali saidia tukeurie neta tungihota gwika na inyu ngorwo ni media ogorwo ni thirikari ino ya Ruto mugie mutuike partners ogorwo ni muone hekindu wetagwo benchmarking tabu ngithie kundu taru nyonaga andu aitu igwa ni mari Egypt is a desert ngithie Israel na andu cino mara produce irio makahota kuhunia andu ao na maga export. Koguo no njuge ni tukurikwa uhoro wa kindu wetagwo uhoro wa kurima na njira nene muno tutingihota
mubi 59 years after independence gutura twetereire mbura iria ngai agatuhe no tuhote ngai atuhe mbura mai macio tugekatia he kindu kingina ni ngoretwo ngigwetwo uhoro wa mathako thini wa 21st century mubi gutire kundu kwina mbeca ta mathako he mathako marari kuria Tokyo Japan kurari mathako ringi na ringi mathako 33 no ngirie Kenya tutirari na representation more than 5 disciplines na ciana icio ndona ciana nyingi cirathakaga kuu ciroimire ni kuma Japan ni kuma Russia ni kuma America tungiuka kindu wetagwo massive uhoro wa sports na sports ina mbeca nyingi muno kana ni javelin kana we mwanake wetagwo Julius Sego araikirie javelin umundo ni millionaire we mwanake wetagwo Manyara aratengere 100 meters ni millionaire ni njui guku gwitu Kiambu kaunti gitu ya Kiambu ya kuria kwa my friend kuria Murang'a the 47 counties tugerie kurehe uhoro wa mathako we mathako twetaga martial arts mathako ta karate taekwondo judo kung fu kabaddi boxing hey the boxing to kaide Eastern Central Africa what happened ugithiro na talent iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti tondũ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo America tũracemania na mũirĩtu wĩtagwo Lupita Nyong'o mĩaka mĩingĩ mũmbi athũngũ moigaga mũndũ mũirũ ti mũthaka kairĩtu tukau nĩ kairũ ta nyũngũ and she's a millionaire in dollars ũguo ngĩthi kaunti citũ 47 kwĩna andũ mena talent kana nĩ modeling ta icio ciĩkagwo nĩ Lupita Nyong'o kana nĩ acting kana nĩ music kana nĩ poetry kana nĩ gũcora koguo nĩ ngũria the incoming president na acoke arie na magavana nigetha turie tuhote gukorwo twina revolution. It's very easy to nginya tuikare miaka magana nigetha tugakinya haria Singapore ikinyite uguo maraninire miaka 40 maratuika fast world. We can also do it. Gicoka kiuria kiworia, I'm not very worried na no ndiende kwira the incoming president ti mundu kuga ti mundu arari wa Kenya kwanza ni arore brains ni arore mundu ngota ku deliver tondu ngoro tawa ngithi igete eguri kuoya mundu tondu riu no nginya menyo gore gwigweta wakirio iga menyo horo wa siasa niwe katia aikare ri oige tariu no urikane na morale guku ni ukurikana mundu gwetwo Uhuru magicaguruna na Ruto Uhuru Mount Kenya andu mari kwali massive support na andu wikatia miaka 5 egithira no igwa Kinya arageririe kwira andu reka itore na guku andu mararega koguo goodwill no rona mundu gwetwo andu ni manogaga na ihenya muno noguo gwigweta wakiria kiuga kuhoya kura ni raidi muno no gwa Kinya ni kugavana koguo no nginya menye na miaka 5 ni minini muno koguo ndimwire uguo kuga ni arore athi mwena wa Kenya kwanza lekero ria andu capable uguo ni athi mwena wa angiona andu capable mwena uyu ungi wa Azimio andu me ku deliver nigetha hote ku deliver manifesto yake okagwo ni guku kwa media kana niona kiria kiagirwo kumuguide. And the beauty with Kenya to nginya tuli America kana tuli Europe kana tuli Asia together andu capable atumia Kenya ni maciarite very good very capable andu technocrats andu mangihota kuruta wira ni ikarire arore ni andu mangihota ku deliver nigetha tuhote gucenjia bururi uyu ni maundu mariku macio mangiko short term na most important kwira andu ti maundu macio mori aroigire kuhota gwika no andu ni mendaga kwirwo makerwo tariu ni kindu kimwe ndirigwa hindi ya siasa ni andu moragia reke Uhuru atwire ura mekanire Ruto reke onake ambirie wika kaundu akoiga haha ni ndamurite ni tukurehe 100 billion ni twathie twakora haha hena ka problem ni tugite ni tugurie tondu tariu anake ndirona riu metereire ndironire kuria Kinya Nyeri riria Ruto andikireirwo ni acagurwo ni mathire Kinya maikora reri tondu meritwo reri iyo irateithia Uhuru Muigai wa Kenyatta magiri makigira migunda iyo ikuria ngironire kuria na ikuru ni kurikana ri Kinya Junior rutite andu tauni tondu na ikuru ni atwika asset ni gitwika asset ni kurikoragwo na requirement riu andu marugire tondu riu na hasara ni maigira ni megucoka koguo ngo ni muruta kihika governor magiteithania na Ruto no nginya magirie kurora na andu ma explain ro merwo as much as mwe hasara ni twaingira tutingihota gwa chief ABCD tutegwika undu muna na muna ko njuge again na gucokereria andu gutari na thayu gutiri mundu ngata gwika atia riu ni agire kumero ngo ni athie kuri tariu gwikundu atanahota kuhoya kura muno tondu ni arona igua gatari kwa mwena wa Raila riu ni athie kuwa na andu makenaga magigua ono ngo tutina gucagurira na kura nyingi no uraturutira wira. It's very easy to bring harmony na kurehe uri andu mangihota gwikarania 247 counties. Ndiramenya wakiri wa rugo kana ni uretikirania na wakiri Macoa tondu ngwiciria ni gibarua nakio gia kugeria kuriha inawe aria makurirwo makimunyitirira muno makiria agikorwo ni iturwa cia ma ministers iturwa itiganite
afatie gwika atia ugikira uritu miario hihi ya wakiri Mashua niguo ku balance gutigirira atiriri ndanarora tu kana ndanageria tu gukuruhania aria mamunyitire baru no ni akorwo akirora kiria atongoria aya mararehe thiini wa iturwa iria megukorwo makihokerwo ona gikorwo megukorwo maumite mwena wa Azimio kana miene ingi hihi. Ndetikania na miario ya my senior landed colleague Boro Mashua 100%. Na ndimiongere kiuga atiriri ithu tutaranaga maundu ma strategy, the political strategist. Na nie ndirataraga kambi imwe ya iria cirarugama giti gia president ita kugwetha tondu macio ni maundu ma that's what under the bridge. Jugi ati tugaga there is no strategy are not constant. Uria ndako advise umuthi mubi tiguo ku advise rucio gi siasa tondu siasa ni dynamic. Secondly, there is no a certain template ya strategy. Tugaga strategy ni mone turoraga history past niguo tuote ku advise koguo no muhaka ona William Ruto amenye na advise on strategy yake ati thaici kiria arabatara thirikari yake ogolenda go succeed ni andu mena expertise ti andu hihi maratuine moruraga nao campaign-ini ona kini mutongoria mweru mugi koguo kumenya maundu macio koguo angikorwo mubi ela expertise fulani na arari mwena uyu kikalahio na ari mwena wa Jakoya no mwena uhote kumu empower kalahi kumuhe opportunity ahote kurutira Kenya. Secondly, aria mafuta otete ifukuretagwo The Prince by Nicole Machiavellian riugaga uhoro wa ku gain na ku retain power. Wa mbere ni gain power halfway to power yothe agakime-gain mweri 13 next Tuesday. Niguo Ame-gain he uria mundu abagia go strategize na ku retain power. Koguo andu aria wa gain nao power major hihi ni makoragwo timo ukoragwo gi strategize na ku retain power. For the first time yake kana term yake no akigeria ku retain tunaona Uhuru ni ageria ku retain mundu gwetwo William Ruto. Secondly, you should always be cautious of your kingmakers aria maguthondeka wikire wathanini tondu maugaga kingmakers are all normally very greedy na umenda gukinya hau ukinyite koguo no muhaka nake politically geria ta political advice ageria go create another center of power ya kukota go control power andu aingira lao la power aguthondeka no necessarily amithondekera andu aria elao ginya andu aya angi me mwena uyu ungi na mena ugi mena influence na mena maundu macio mothe so certainly he maundu maingi muno akwaria mamwe ma giciatha tutingi maria muno tondu turenda gwikirira maundu maria muingi ugiteithika na ria muhimu ni ati no muhaka agerie kuoya andu mena expertise okore ndondo wa ngirigaca na mundu fulani ri ara performaga wega hiki he example ta mundu ta Peter Munya no hote kumuoya okorenda maundu mawatho no ehita my senior haha ogwo without necessarily kurora arari murengo uriku tondu kiria William Ruto ehitithio mweri 13 next Tuesday kwambia thaa 8 he maundu kwambia go concentrate now the exit strategy to ni akauma either 2027 ka 2032 na legacy. And for you to have a good legacy, no muhaka u concentrate na expertise more than the political game kana lazmatas iria urari nacio campaign-ini tumenye riu litwehera marori iguru wira munene ni ku turan brand gari ria tururaga nacio riu ni hindi ya kurutira wira andu na wira okurutirwo ni andu moe na andu mena expertise kuringana na area iria urenda perform wira. Tugithiaga na mbere kurora maundu maria angikorwo akiiga muhari-ini wa mbere hari kuhingiria a Kenya. Uhoro ungi wakiri Mashua ni uhoro wigie ungumania na ni akoretwo agiukirirwo muno makiria gikorwo ni uhoro wigie ungumania na ngwiciria eta mundu ni gibarua kinene enakio gia hihi gukorwo akiprove aria makoretwo makimwikuira ati ni akoretwo akiungumania indo cia muingi na mau mothe koguo afatie gukua murigo uyu na njira iriku hoka ni uhoro wigie bara ya ungumania tondu kirora atongoria aria manakorwo ho ni uhoro makoragwo magikirira muno makiria no ririkana uyu ni mundu koretwo ukigwetwo
na kugwa hindi yothe ungumania ukugwetwo mundu gwitwo Ruto ni akuruhanagio muno makiria koguo abatie gutakwo uhoro uyu na angwereko na njira iriku hihi ni kiuria kega uhoro wa ungumania mubi na to mundu gwitwo Ruto reke njuge gutire mundu ndiwe ungiroma mandiko he mutumia akorirwo agitharia na rira twarirwo kwe Jesu tondu agwite kuringana watho wa kuria kwa Yahudi ugekorirwo githaria mu ni kuragwo oragagwo na mahiga Jesu mokite na mahiga makiuga twamukorage akiuria mundu uri utari wa tharie ke atia kana utari wa hetia gutire mundu ungehota gwikia mahiga oige ni very clean indeed tugaga one of the biggest legacy moya tigire ni ya corruption tundu matwikire kundu guo andu mathiaga no nie kuria Kenyatta ukigua madagitari magithinja mundu mutwe atari murwaru mutwe tondu ugo ni madagitari igua maiga me kuria haria mari ugo ni ma engineers ogorwo ni mawakiri ogorwo ni arimu ni ukuigua ni mathaga ciana Itua ithiga thomenya mucietagwo le medio ikarega guthomirira kwagiriire atumia kuria gicagi no na makiongereiria mai ni urathie bushirwa akora nyama heto nyamu turonga koguo turiga ni gukurikwo holistic approach kuicio itagwo corruption ne kaundu akoretwo akiuga na agikorwo serious na icio kindu gitagwo institutions tondu ndungota gwika maundu wika mubi ona tari guku muri kameme mungenda gucenjia no nginya gukorwo mugicenjia structures na institutions koguo tau ni guo makiuga horo wa weaponizing horo wa corruption gwatuika uranyitwo tondu wa murengo uyu no tari kungithie marikare na judiciary tari kindu kimwe ndonete gekiretwo BBI watuika go ni economic crime within 6 months to tari ukungina no wiro ni wakiri haha ungiya bilioni 2 uthii gotini wamba ugathii wakona battery of lawyers wina mawakiri ta 10 maku ugacoka korwo wina mbeca ni ukuruta milioni 500 ukamenya ici ni cia kuhaka majaji ici ni cia kuhaka state council ici ni cia andu aria ici ni cia andu a media nigetha makanegena muno ici ni nguhe andu aitu nigetha politician kuria makoigaga ni kabira itu reka atia koguo kindu igire na no encourage that reke tugie na institutions respect no mubi institutions ciakagwo ni andu koguo guo tukugite hana wakiri tuiga atumia Kenya ni maciarite andu ega kurorwo andu capable na ungithie uga ni tukwenda go ni mundu turiga kana ni kuria kwa EACC kana ni kuria kwa DCI people who are capable nigetha turore tuhote tondu no njire the incoming president bururi ona tungikata tungira kuhurana na ungumania tutingihota gwachieve maundu macio njiguite maingero iga tukugweta ndenda issue then a little bit hutanitie for you to become a successful president ni kuri domestic question ni kuri regional question na ni kuri global question as we talk now tauni kwina haro ego ku Ethiopia and Ethiopia is one of our neighbors ne bururi tuhuraga biacara nao ungithi South Sudan gutire kwahorera ungithi DRC ha kuri ona mathina tari kwina a lot of competition globally ya andu megwitwo America marageria compete na China na Russia no tondu ni ta kundu wereka atia koguo Ruto ni ekwenda go ni ta timu ria gukorwo ngoro ni ya foreign affairs remember mabũrũri macio manaja no maratuteithia na resources tari no iguite kindu kimwe na ni ndiraiguira Keria TV ni riria hoyaga kura akiuga ni turakomba maduni mena goro muno no ni turarega kurora concessional loans kana grant tungika atia koguo ni gukwenda he need to ability kurora regionally kuri andu angi maranda kurora tau ni kurikana tau ni ari na mundu murata wake muno wetagwo Museveni haha Museveni ni ndaga muno gukorwa control East and Central Africa na ni gukurikwayo ni kurikwa menye ogo ni Uganda kudiri no watia ogo ni Tanzania mutumia wi haha president ni kurikana kinya tucui twitu tugecinirwo kuria Tanzania koguo kwina issue ekwenda guikara thi na experts na expert yugo tukugete ni atige kurora andu ati maroiga ni uda ni wigwa ni wiri moni akiuza gatuika riria magayanire thirikari na uhuru ati andu ingi arehire cabinet ni hata ni wega andu akuria kwao no ne tondu ukuragia uhoro wa corruption no ne atuika president uri gukinya niwe tondu rigwa leu ni akiuzetwo akerwo kwina migunda etuikaga ni wendete migunda muno ni utuikaga waneka riu ni amenye ni atuika president reke ingire amenye ni arenda uhoro wa legacy na no amenye na gutire kindu Kenya na Kenya ni globally kindu gutire kindu president yaruire ta gukorwo one term ati atuike no riu ungithaka no uigwe ni watuika one term no ni mundu gwitwo Bush ile wa former president Bush senior athire tamu imwe na no ni Trump wagire tamu imwe aigirite na lot of popularity koguo ndimwire ni ambiririe kurora holistic approach uhoro wa domestic question uhoro wa regional question na uhoro wa global question and more importantly
the people who can deliver tondu ti andu othe magundekagia tau kuri andu aratake kuri andu mekwambiria kumuthekia na nona nginya koragia are you delivering ni agirwo korwo agitia report riu ndonire kuria bururi tarariri Saudi Arabia kwacagurwo president acagurwo kuu athia gekirite nguo ciana cia wacumanio agathii utuku tondu riria uraiga tari ungithi wi president wiga ni uguthii wiga ni ukwenda guthii kwa Murang'a kwa wakiri kuthondeka gukinyuka igwa bara na kwambiria hindi ya Russia hindi ya Sam bara kinye gikagirwo rami utuku ni ukwenda ugathii ukenda kumenya nguo ni enda kumenya agathii we mwenyewe na tondu ndangihota gukorwo kundu guothe ningi gutiri kindu ndingira sta mundu uguthii ni akorwo na andu competent no nake akamenya no ali surprise he kaundu roigite gekwo ni athii akavisit akamenya ki ongorwo tariu ni makanitha sababu kanitha ni ramu supportete na njira nene muno ni kwendwa gina serious engagement na kanitha ni makoragwo na forum nyingi muno cia gu explain andu tondu 8% ya Kenyans ni mathiaga either you are we muithiramu kana we mu Kristiano kana religion iri ingi nigetha rore how does he deliver his message ogo ni guku media ni atige kuga ni ukagere mwe guku ukamuhost ukamuria ciuria kuiga ni weririe andu akiambuona ni weririe andu anyiriona ni weririe andu amurang'ona so kwenda maundu maingi muno na muno kwaka na governors tondu menye governor na tu ni tu president tunini ogo ni guku Nairobi ni maikare na mundu gwitwo Sakaja murie ni maundu mariku tungikira Nairobi nigetha andu maundu it doesn't make sense Nairobi ni unatuika guka guku jamu ituraga na guku gutire ngari ungirira ni no make ni ngari makirie ta maybe 10 or 20 times no nakora gutire jam ku no rari gukora mwagi ukire na gakari gake wika mutumia wake nake gakari gake na murio na mburu macigo take tungikorwo twina reliable public means of transport ati twakinyogoni ndrima Thika Road twakinya haria Kasarani tukaigira bathi ira ku andu ta 200 ugathie tukari twito tugatigana ku aria maroima ogoroni na guku Eastlands aria maroima na guku Westlands ni guku we must have a program to work tawugirwa mbeca iria tura waste bururi uyu ni undu wa maguta na maguta niguo me expensive he kindu kingi na ni njui nioi kundu ni akoretwo uhoro wa environment riu kwina kindu gitatu global climatic change ni nonire mundu gwitwo president Joe Biden aigira oire mundu wetagwo John Kerry tondu gutiri tureri uhoro wa agriculture yakoretwo akiria nayo tutegwiciria uhoro wa miti kuringana na ndu metagwo United Nations Environment Program o bururi no narikorwo wina 10% recover Kenya we are doing 6% and for that nigetha tukinyie 10% turenda kuhanda miti bilioni 2 ko turenda kuria miti no tukumiruta ku particularly guku gwitu Mount Kenya tondu tutirenda kuhanda miti yothe turenda kuhanda miti ya matunda ndiramenya ni irio ikurio ni mbeca ikuma na no ikota guthondeka environment kuko twina maundu maingi muno mekurikwo kurorwo na maundu mamwe ta Kenya mwitagwo carbon credit mabũrũri mahanda mĩtĩ he mbeca maragira na ciambĩrĩirie hĩndĩ ya Obama no gũkũ ndathiĩ macinani ngũrĩte nĩ ngoretwo ndĩ president wa Ratiri wathi kũrĩa wĩragwo na andũ matiũĩ carbon credit nĩ ĩrĩkũ ũngĩrithĩra thĩre California ndĩrakora andũ mararuta nyũmba mabati magekĩra solar panels president Ruto angĩũka oige nĩ tũkwenda ũhoro wa renewable energy to nginya tũhũthĩre thitima ta ici tondu tariu Kenya twina riũa rwa uthaia koguo kwina maundu mekunidi gwikwo tariu riũa riu ni Ngai utuheaga na ni tuhota gu save maundu maingi muno megie uhoro wa gukorwo tukihũthĩra thitima iria ciraria mbeca nyingi muno koguo he maundu maingi muno president Ruto angika na tuhota gucenjia bũrũri ũyũ tondu bũrũri ũyũ ni witũ nuo tuhete na ithuĩ tutige kũmũtigĩria wika na ithuĩ twi professionals haria twina mwangi ũrĩa tũngĩhota gwĩka na inyuĩ mwe media rekei tucoke thutha wa he matũrie which row can I play ũrĩa JF Kennedy ni rire America kimoria tiga kuria America what has America done for you uri wikire America ona ewe mubinu agirwo kuyuria ni atajikire Kenya tondu Kenya tugire concept ya me myself and I philosophy ni tukwenda tugena kindu tutaga na githungu paradigm shift tutige na mundu gwigire madness is doing the same thing all the times and expecting different results no ginya tuke maundu differently ahaya na no ndirathi na mbere gukuririkania mwiroreri turathi na mbere kwamukira mbica kuma mwena wa Karen kuria president muthure William Ruto atanyetwo gukorwo agikinyia ndagika o yothe nigetha akorwo akirekereria ndumiriri yake na ni thutha wa Igoti Ikaru gukorwo likimukindira ta muhotani
wa githurano kiria kiriga gutabanio tariki 9 mweri muhituku na tugithiega na mbere kwamukira ndeto icio nginya riria arikinya ni ndona mundu gwitwo Raila Odinga mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja ni akorwa kirekereria ndumiriri na auga ati ni megwitikira itua riria igoti ria kurorere kirekereria ona gutwika matinetikirania nario no ni megwitikira gwathikira itua riu na ndumiriri ino ni thiete na mbere na gutariria ni kimako kiao kuona igoti riakorwo rigiteaniria maundu mothe kenda na auga ati mawakiri mwena wao ni marakorirwo magitegemania wira wa kuigana na akauga ati haha niho thabari ya rugendo rwitu egukorwo igitinikira na iyo ni ndumiriri kuma kuri mundu gwitwo Raila Odinga uria niwe mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Kurumirira ndumiriri iyo hihi ndiramenya tugukorwo tugitanya scenario ihana atia wakiri wa rungu. Mwaka muhituku ni tuonire handshake na uguo niguo maundu mahanika kugirikana ginya 2007 uria wari mundiki munene wa UN the late Kofi Annan atindikiririo kuingirira na Mwai Kibaki Raila Odinga magioka hamwe noguo niguo gukoretwo nituratanya ngeithi cia mwaka wa 2022. Well, not to me analyze in this two way. One, ni kuririkana mundu gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto mana rutithania wira hamwe mari 27 mari thiini wa kindu gitagwo Pentagon na ngoragwo ngiuga gutire political machinery iria yathondekwo strong kuri Pentagon na ni ukuririkana mundu gwitwo Raila Odinga 2007 chief agent wake ari gwitwo mundu gwitwo William Ruto na mundu gwitwo William Ruto 2007 niwe wari kingmaker wa mundu gwitwo Raila Odinga ni hotete kuoya support base ya Rift Valley either forcefully or using any other strategy kuma mundu gwitwo Moi na kamirehera Raila Odinga iria acokire agioka kirehera Uhuru 2012 koguo tuti no marute wira hamwe onokorwo harari na indication ya kuga William Ruto kuonania ati no ende gukola opposition a strong opposition aria mahotwo mahote guthondeka opposition. Secondly, for you to have a kindu gitagwo handshake no mwaka ukola kindu gitagwo political or legal crisis. One as a strategy legwetaga ngauga lokoro tindu ingitithiriria muno to twi TV ni ati sometimes violence is an element of truth in wa siasa. Neguo 2007 mundu gwitwa Raila Odinga ahote kugia gite gia prime minister ni kurika kwalela githagathako ya gigatiba na gia kiwatho 2017 niguo kugiela handshake tondu handshake ndihapelaga handshake tondu lwahotwo no mwaka ahote kumietha no mwaka kwalela kindu gigwitwo kwamba kurega githurano gucokera na kwamba kwihitithia kwa hinya niguo ru andu maikare thi whether there will be that ideology lahota guthoma message yo yake ndigwa twauga makiugo ucio niguo muisho so kumanisha probably he's not planning to take any other strategy he kala gwika maundu mangi whether ole gukwerera ithi hari opponent wake gwetwo William Ruto kumwita mageithanie whether uria wacagwo represent ya ukura ri willing ri in a way of legitimize kala ku unite furori amwite mageithanie. I think mani maundu maria tugweterera na tuge one there could be a possibility mana rutithania wira hamwe na there will be also many intervene factors here aria mendete Raila Odinga will play opposition politics much of we gote ground yake leo kwa le magire na handshake na mundu gwetwo William mundu gwetwo Uhuru kwa Kenyatta na kioneka toya baggage kana mirigo ya thirikari ino na kiruto gikorari so smart kuerehereria mirigo eyo ya mundu gwitwo Raila Odinga ya Uhuru wa Kenyatta na thirikari yake ari Raila Odinga agicoka play as an oppositionist politician kana candidate na opposition candidate ni mateithikaga muno tondu ukoso waga thirikari vis-a-vis gutariria kiria thirikari koretwo ikiuga lekite ni raithi muno
gutariria gukoso thirikari kuri gutariria mitarata ya thirikari tondu thirikari as far as andu ni ahutu na matire la mbeca olongia kabara cia ngoroba 10 andu matikura ta wikite wira la hende ora criticize na go critique thirikari you seem to be gaining a lot of vote na support base robust ya gisiasa na nikola Raila Odinga all along 2007 2013 na 2017 bila government critique bila opposition list leader you aduma kuonaga ta we defender wao so purely because of those results lot weterera it's possible kugela handshake one whether there is a strategy to precipitate the same digiota kuga todo ni hindi igoti ria Itua na no tweteire uria guguthie na mbere kuma umuthi wakili macio ndiramenya kana ni uretikirania na wakili wa rungu uhoro wigie kana kwina hotekeku wa handshake tondu kuronekana ta azimio kuringana na uria mawakili amwe no cio makorwo makiaria oro hamwe na ndumiriri iria akorwo agituma matigukorwo magitacukia makinya makiria wegimainie na gutetia riu itua ria Igoti Ikaru ni urona ta kungikorwo na handshake kana undu wothe hihi as opposed to mundu gwitwo Raila akorwo mwena wa mung'ethaniro legally actually Raila ndari na choice ino ni werari ino ni niho hali njira ya mwisho horo wa guri Supreme Court andu ici gutire ona kiuga ni akinyita mwisho actually that is true gutire democratically kuma guikia kura maroka guko igoti-ini na but I agree with him to some extent that Kenya is a very dikumita is a unique country nikukoraga andu ayothe the senior politicians makoma marutithanitie wira wano na mundu gwitwo Raila makiruta wira na Ruto makiruta wira na Uhuru ukaigwa ndio mali Pentagon mali kinya na Kalonzo na Balala na Mudavadi na Wetangula kugwa andu ni moine muno kogwo tutiwe with certainty tumenye the next course of action ya mundu gwitwo Raila no tukuga one of the things ya gikania thie alore andu aria marali na Raila tondu kora kiri kinya secretariat na andu technical to nginya oe Raila tondu Raila yumia kiri nayo na 77 ndungi hota gwika atia no ukimuhe wira utarigu wira uria arahetwo ni Uhuru agakorwo ni atarigu uria aragikirora gohoro wa infrastructure thiini wa Africa the other issue ni hogugete dita na grip na council ni ati handshake tigiaga riria kwina crisis mundu gwitwo Abraham Lincoln atanoka kuragwo 1961 acaguritwo na kiama gitagwo Republican na acagurwo inde mundu na macindana nake wa Democrat makigia na handshake makiuga wamenya niguo gakoretwo kwagia na safe kwa rwitwo ni undu wa kuria South na kuria North makigia na handshake ungirikana mundu gwitwo Mandela rero imire njera ikitio Robben Island ni mundu gwitwo ni thirikari ya de Klerk ona gutari na crisis ni magire na handshake makiuga for the betterment ya South Africa nigetha tuhote gutwara bururi uyu na mbere ona kiama gia kuria muranjikite ni tukugia na handshake and had a handshake ugura America mundu gwitwo Obama nigetha atuike president thini wa primary kiama kia Democrats maruaga na mundu macindana na mundu wetagwo Hillary Clinton na thini ungiciria uhoro wa America andu aria ungigita dynasty family ya mundu gwitwo Clinton umenyo ngo ni Hillary Clinton muthuri wake president niguo gwacaguritwo ringi muno kiama-ini kiu koguo ngerora Clinton family JF Kennedy na mundu ucio riria Obama atuikire president athire kigia na handshake na geta mundu gwitwo Hillary Clinton na kimutua secretary of state kuria kim ko njuge no korwo ringi yes no mwede handshake te yagire guko hindi ya 2008 no muhote kugia ringi strategic uge tau ni gwenda kurehe half of the country Ruto likalere to one thing you give to Ruto is intelligent uria arahotire gukorwo agicindana na group kana ni Raila ni agisupportwo ni Uhuru mundu gwitwo Gideon Moi ukarehe that na ni kuhota ukuhota guthii uguo na gatuikana na shida you need to give it to this gentleman no ni gukoragwo na intelligence yake no ihudro positively kana negatively niwe mundu ta Moi etagwo professor wa politics tondu Moi maundu ma siasa ndigwiciria ni akomaga no guka maundu maria mamataga tu Kenyans uhoro wa economy uhoro wa governance uhoro wa democracy agekatia koguo ni gukwendwo we need a lot of presidency mundu all rounded agikaga siasa akemenyaga kwina 2027 amenya kwina kindu gwitagwo economy kwenda kwenda gucenjio Kenya
nä kå nindi kå menya Kenya ika we do not live in an island. We are now in what we call a global village. Koguo nä kå ikara roria oguo nä cia karora nä atå ngä teithania nao athi nä South America nä atå ngä teithania nao nä mangä gå ra indo cia Kenya ta rä u na nä ngoretwo ngä uria na twina my younger brother haha na rä mwe nä nyendaga må ndå ngä njokeria ta må ndå wa grade 2 what makes 59 years after independence andå a kå rä a må ranga kwa Mwangi maratua kahua kå rä a gwitå gä thå ngå twä na kahua kahua kau gagekä rwo rori gagatwarwo Mombasa gagekä rwo meri gagathiä Njirmani matikå ragia kä hona kä mwe kahua kau gagä å ka gå kå må mbi gatingä gå rä ka å må rä å ngiuma haha na nä njå na twaima haha nä njå nä gå tå gå rä å ngä ingä ra haha citagwo kä Java wä tie gä kombe ta gä kä gå tå hete gä a kahua å ragå ra ciringi 300 no Wanjikå wa kå rä a gwitå gä thå ngå ri å kå ragia kahua kiro ĩmwe ya kahua ndä rakinyia kä ndakinyagä rio 100 na kahua ga Kenya må mbi gatithondeka kahua gathiaga kå blend tå hua twa kuma South America tå hua twa kuma Asia twina andå mekä te kinya maprofesa mena agribusiness tå ngiuga Ruto aige executive orders icio wakiri Mwangi kugaga oige kahua gaitå twambirie gwä ka atä twambirie gwä ka valuation gũkũ this is not rocket science kana tå raria å horo wa kä ndå gä tagwo macani ũngĩrora ta rä u iratå ici twä kä rä te kana mbagi te yo wä nayo kana wallet twina ng'ombe nyingä må no twä nacio gũkũ what is so hard atä no nginya tå rä nje ng'ombe twä kä re njåa tå citware itarä magathiä magathondeka iratå iria ciretwo ciũkaga na handbag na wallet na tå ngä ra na kä itå rä ta å ngä thiä Iquat å thiä Egerton andå acio no nä kwagä re kä ndå gä tagwo political will koguo nä tå raiga nä tå kwenda kä ndå gä tagwo value addition okorwo kinyananä ta kå rä gwitå nä tå kå rege iria na rä rä o rä å ka nä rä nyua karia kega må no ga fresha no iria rä å ngä uria Wanjikå wa kå rä a gä thå ngå ri ta rä u agå ragä rwo ciringi 45 no ungiuma gä thå ngå ri å kinye kä ambu kana å kinye rå irå ndagä ka 20 iria rä å haba rito å ragå ra ciringi 60 koguo rä temwo nä 120 na iria å ragå ra kå rä a Quickmart kana supermarket iria ingä ä rutä two yogurt ä karutwo bata ä karutwo cream na indo iria ingä tå ngä gä a kå gä every ward ä gatuä ka nä mahota gwä ka value addition ya indo ciao magacoka magetherwo market nä getha twambä rä rie kä ndå gä tagwo ta rä u kä re twarå gä rä irwo thä inä wa Africa nä industrialization ithuä tarä tå rakinyire ä tagwo information na IT technology no tutiekire kindu gitagwo industrialization ndironire ambassador wa kuria Mexico akiuga mathondekaga product ta igana rimwe kuma kwi mbembe no ithuĩ tũĩ mbembe no ũrĩire wĩ mũtungo ũrĩe wĩ gĩtheri ũrĩe wĩke atĩa koguo tarĩ mũndũ gwĩtwo president Ruto athiĩ maikara tondũ nĩ tarĩ wona kũrĩa akiumĩte kũrĩa North Rift nĩ makũragia mbembe mũno rĩu agĩrĩirwo gũikara na ambassador ũcio macoke etherwo technocrat nĩkĩ mbembe ingĩhota kwandwo bario nĩgetha arĩmi arĩa marakũria mbembe mageka atĩa marigũ ta rĩu ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Uganda irigũ rĩrĩa ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ irigũ ũtware kũrĩa Gĩthũngũri rĩgũragwo ta mbũri ya gũkua irigũ rĩu no wĩke value addition no ũthondeke clips cia marigũ nĩ njega mũno no ũthondeke waini ya marigũ no ũthondeke juice ya marigũ mĩramba ĩyo wonaga nĩ rathondeka kinya mati njega mũno cingĩkĩrwo ngari-inĩ na cingĩkĩrwo manyũmba koguo andũ mekwendwo mũmbi mecirie outside the box na twĩna andũ ũgĩ koguo nĩ mwanake ta ũyũ no igua nĩ political strategist rĩu nĩ tũkwenda atuĩke economic strategist nĩgetha na anyitwo nĩ thirikari tondũ no igua nĩ mũndũ very intelligent tũkuonanagĩrio atĩ nĩ mwĩtire kũrĩa gwa Kameme let him be involved thengiũ mũno makĩria wakiri Burumashua na tũrĩ hamwe na wakiri Warũngũ Mwangi na tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mbica kuma mwena wa Karen kwa President Muthure William Ruto na nĩ twakorwo mbica icio ũramũkĩra nĩ tuona mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na mũtumia wake nĩ marĩkia gwĩkinyia na nĩ twakorwo tũkĩona ciana cia President Muthure William Ruto koguo ũguo nĩ kuonania atĩ President Muthure nĩ agũkorwo agĩkinyia ndagĩka o yothe kumanagia na rĩu akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri nĩ thutha wa Igoti Ikaru kũmũkindĩra ta mũhotani wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 9 mweri mũhĩtũku ĩyo nĩ mĩhang'o na meharĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere ya President Muthure ũguo ndakwĩra William Ruto ekinyĩtie na nĩ ũcio nĩ arauma me hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto President Muthure William Ruto marĩ hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto nĩo acio marekinyia jukwaa-inĩ nĩgetha makorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri yao kũrĩ Akenya thutha wa ũhotani wa William Ruto gũkindĩrwo
nĩ Igoti Ikaru ritongoretio nĩ Martha Koome. Itua rĩrĩa rĩakinyanirio nĩ majaji othe mũgwanja, na o ta ũrĩa Koome auga atĩ nĩ itua rĩkinyanĩirio marĩ hamwe. Ũcio nĩ President Mũthure William Ruto marĩ hamwe na Rachel Ruto nĩ gwĩkinyia marekinyia nĩgetha makorwo makĩarĩria bũrũri thutha wa ũhotani wa Ruto gũkindĩrwo nĩ Igoti Ikaru, na nĩ wocio hau nĩ akorwo akĩgeithania na mũnini wake Rigathi Gachagua mbere ya arĩirie mũingĩ, arĩirie a Kenya arĩa othe bũrũri mũgima arĩa mamũikĩirie kura hamwe na arĩa matamũikĩirie kura thutha wa ũhotani wake gũkindĩrwo nĩ Igoti Ikaru itongoretio nĩ Martha Koome. Majaji mũgwanja arĩa makorirwo magĩkindĩra ũhotani wake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũcio William Ruto akĩgeithania na amwe atongoria matiganĩte rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, nĩ wacio marĩ hau mbere ya arekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri, na toguo gũkwĩrĩte nĩ thutha wa Igoti Ikaru gũkorwo rĩkĩmũkindĩra ta mũhotani wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 9, na nĩ thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, marĩ hamwe na mũnini wake Martha Karũa magĩtacũkia ikinya rĩa gũthiĩ Igoti